My sister ni arwarire around 2019. Okay. Ni arwarire cancer 2019. Okay. Stage 4. Okay, cancer is very draining todo. Andu aria othe njukite kumenya gutire mundu uri warwara cancer kwa mundu ucio agakua kwa mari atongu. Matigagwo matari kindu. No cancer yake gutwika ni stage 4 ri. Ni todo nona riu ni aba atinirio nyondo, mastectomy, full mastectomy. Na kirutwo guys ya mweno shoto ciali affected on the left side. But rugathe na kokagira lungs ciake ni kuonekera nyamu citagwo noodles. Period ino my sister emurwaru ri ni ngithie no rio koragwo no mundu no mwiri wake ni nganotize atiriri nyondo yakwa ya right ni nene gukira ya left. Andu aringi magutigaga wage athina tondu meciragia ti andu makoro ni matuika murigo which ni ona ndimenaga mundu tondu maundu maria ni hitukiire a friend of mine Arabia muno fiyo Arabia agi na ni joy beto ni watchaga izi ndo cia YouTube ni watch ni kumenya ni wendirauga yani ndari hatikaine muno ngimuhurira thimu na ngimwira ni undu medical gwo tukiaria akinjira we ndari na thina wa kundeithia no ngomire nake Simon. Hello guys, how are you doing? Hope you're doing good. Nijue Ngai ni amumenyereire na ona ni Ngai ni amenyereire. Ningumunyita ũgeni muthenya wa umuthi platform-inĩ ino Ngai atuheire. Na muthenya wa umuthi ni ndoka haha nigetha tunyitanire nawe na ndina rugano ngwenda uthikiririe, so karibu sana uikare hau na wiigue wi haria hagiriire. Na nigukuririkania uhoro wigie broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, broti ire ndina cio Kithioko. Na thegio muno ni undu wa andu aria mathiete magiparticipate project-inĩ iyo. Na we urugamite hau wetereire ndangathe broti cia Kithioko cithire wewe na mutino we tondu ngwiraga wahitukwo ni ici ndirakwenderia raithi ni ndiu ni iriku kagura kundu kuria reke ndimwire aratakwa menya tu ndukanerire uge ati na Simon aturaga atwiraga tugure broti guku Kithioko. Broti ici ciuma 130. Can you imagine? Broti ici miaka 3 ine guka miaka 5 guku broti muriguraga mamilioni na ndamwira ugo tondu video no ndikehera haha ugo ngakuria atiriri murata wakwa. Kambuni ya Tayari ni kambuni genuine, kambuni legit, kambuni ngwiraga ndutete wira nayo more than 3 years itari ndaigua mena macira ma mataito kana ki. Broti cia gutire broti itakoragwo na taito, gutire mundu utari waheo taito ugurite broti gwa Tayari. No geterera tu broti twa 130 tukuhituke uka taru ndiramakire. By the way, mutumia wagurite broti handu twitaga Katutu agurite ciringi 109 na nenju ni akunji ndorera na ni akunyona. Agurite broti ciringi 109 juzi aranjira Simon ni ngwenda kwendiaga broti kau we ndukinjethere muguri ndiramuria ukwendia atia. Aranjira reke nyambe njike research menye broti kuire uma atia. Mutumia ucio thutha wa kuhe report aranjira broti no endirie ciringi 300 na ndarora marithiti make ndirageria kurora message yake haha tondu ringi ino haha ndiuka no tutiga utinda tukimezumu 300,000 nicio aranjiriria kwendia broti ndiramwendeirie like 7 months ago. Ndiuka no wanyita murata wakwa ugu miaka 3 iguka kundu guku broti citigukorwo cikigurika. Na ni tumuhe ringi turoga no guo twina director tukamwira uria mwihoko broti ciendagio uria na guku taruhe kundu na guku matangi na kuthini kundu ndirathiite ngerwo kuo no ngiahirwo broti ndungioire ku broti ciuma milioni 2 guthi na iguru. Ona kundu guku muregwa ngimwenderia broti ciringi 130 ni kurakura na ku broti ni ngure piu tondu ona tukiambiriria kwendia broti guku na Tayari twamwendagiria broti iria cia kwina bara iria cihutitie rami riu icio ni cia gurirwo ciothe ona ungitura ndungiona broti ihutitie rami tha ici ni 500 guthi na iguru. Riu icio ciina kuu ri riu andu ku nikuo maingirite na ti kunene na bara
no kilomita 2 ugakorwo wakinya haria brotiri na migunda kuwitinangitio agikuwi magurite migunda ku nawe wikaritio hau ndina broti ci ndirakwenderia kithioko ciringi kirigana ria 30 broti cia 50 by 100 na ni heagwo mweke wa kuriha na thiri ukaigirira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 wariha na thiri cigoka kirigana ria 50 toto murata wakwa ndugetikire gutigwo itikira kuigithia kamwe na ari kamwe tu kamwe na ciina title na namba ya thimu ni 0715999909 oho gakwira ndina broti ngici haha Juja o haha Juja haha naho nguhe rugano rwaho ni gated community na turakwenderia ciringi milioni 2 na 500,000 o nguhe story we wauga ni cia jamba no sawa o hau he kambuni irendagia broti hindi ingi ina gated community no hindi o matirigite makiendia mendagia milioni 2 na 500,000 mairiga riu nie ni mundu wanjirire atiriri ni haria ndagurire ga broti milioni 2 na 500,000 ngeterera mairige ndakendirie milioni 4 ndirakwira atiri murata wa aikorwo we no hoti wa kuigithia na project ino ya Juja aikorwo Ngai ni akurathimite ni rorigwa wina tubeca wigite handu bengi tiga kuiga bengi oya uthiugure broti hau turakwenderia milioni 2 na 500,000 na tondu mugunda ucio ni kuirigwo rairigwo waika kuirigwo ona ndogo take more than 3 months kuirigwo mugunda ucio ona ni ukendia broti iyo ndukamendia milioni 2 na 500,000 ukamikwira milioni 4 na ithu gakorwo thondekete faida na wakienda gwaka kamucia ga guikara handu hau ni handu ha gukorwo hehega muno because it is a gated community kundu kuirige kundu kuina security uthondekerwo farafara wega ni ndira ko update hindi ngi ndira kuonia project iyo hari kinyite ndira kuonia mitaro ni mienje mahiga ni maite shuma ni njohe mai ni mekire riu ni guthirathie na mbere murata wakwa na oho ni uraheo mwake wa kuriha na thiri wigirire milioni 1 balance urihe na mieri 6 namba toyo ya thimu 0715999909 broti cici na title gutiri broti itari na title wenda gucera office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ona ngihura namba icio ndakuhe uku direct nginya office ona ni no hurire ungienda kumenya more about those projects na 0724333313 na muthenya wa muthi ndina mugeni wa Njerera na ni ngwenda share rukano rwake na ithwe na mugikare hu niguo tumuthikiririe aikorwo he undu tungihota kumuteithie na ni nyendaga kuga ati maundu maria maguthi kwario guku ucio ti murugamo wakwa ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni uyu wakwa so karibu sana nigetha tugeithia turi maritwa make na tumuthikiririe oro wega. Thank you muno Saimo K. Okay, karibu na eroreria Saimo K TV maritwa makwa njitagwo Monica Waithira wa Muraguri. Okay. Gwitu ni Nanyuki na ni ndakena gukorwo haha umuthi nawe. Karibu sana. Asante sana. Yes. Deure no woka guku muthenya wa umuthi na tukwenda tuthikirie rugano rwaku tumenye kiria gia kurehe guku. Yes. So na tutanagikinya kumenya maundu macio makurehe guku nithu twega twambe tukumenye. Yes. Background yaku guciarwo yani rugano rwaku uria ukite ugakinya hari uri thaici. Oni guciarwo njerirwo kundu gwitagwo Karatina. Kundu gicagi gitagwo kia Mwangi na Nanyuki nithu nduga kwanyu ni Nanyuki kana ni thaici ni thaici. Okay. Kure ndaciarirwo Karatina kia Mwangi na ngithomera ku primary kia Mwangi kana kia Mwangi Kamwangi ndiri Karatina gwitu ni kia Mwangi Kamwangi gatundu. Okay. Gwitu etagwo kia Mwangi akuwi na handu hetagwo kia Rithaini. Yes. Ngithomera primary ku. Okay. Tugicoka ni twathamire riu hau niho Nanyuki rokira. Okay. Tugithi Nanyuki. Okay. Riu twathi Nanyuki no ni ndagithire high school ndathomeire Nanyuki. Cukuru etagwo Moi Equator Girls. Yes. Na after that nenda joinire JKUAT. Okay. Naikuru no kosira ndathite gwika ndiendaga kumika. So ndekire only 1 year. Ndathite gwika IT na ni my dad wendaga njike IT. No wenda weke IT? My dad. Baba itu wendaga njike IT. To ni akionete mbere nionete maundu ma IT ni magoka. Wendaga nyendaga gwika sales kana kindu kia wildlife kindu kingituma mundu acere. Wenda gucera matura. IT by the way ni aguthurire kothi njega muno. I wish I knew that time. No nionete kuraihu. Nego. No ni ndagicokire ngicenjia. Ngiuka Kemu.
ngika business administration. Okay. Yes. Na ngikirikia mathomo makwa magithirira hau. Okay. Ndaiguire ni ndaigania mathomo. After that ngikianjia guthukuma. Githukumo giakwa ni thukumite kambuni nyingi. Okay. Tondu ni ndandikwo ni kambuni itagwo Castle Breweries, ndagia njohi ya Castle. Okay. Na before ndandikitwo ni Kerriget. Kerriget yokire kigurwo ni Castle Breweries. Okay. Rona ruto gigithie Castle. Ngiuma Castle na ni ndutite Daima Milk for so long, Samia Agriculture. Okay. Kwendia iria nyendetie for so long nginya hĩndĩ ya COVID. Okay. No between gugithukuma ri nda kigeretie gukiga tu biashara. Okay. No twagikire tugithuka hĩndĩ ya COVID. Okay. Yes. Ndakinya hĩndĩ ya COVID, COVID iki affect mawira tondu twambire guikara mucii tukirwo turira half of the salary, no twathiathia tugikirwo maisha ni mathuka. Na ini wi kambuni nyingi itia production ya rithi Nego. Kumania na hau ndiakiandikirwo ringi, no ndari na biashara ya Airbnbs. Okay. Oh, yeah, BNBs. Ndari na biashara ya Airbnbs. Kumania 2016 2017 hau. Ni kugeria hindi ni ro ciambiririe ku pick up tariu around Thika Road. No hindi ya COVID ri njoke thutha hanini ri njeritwo family na ciana 6. Okay. 4 boys 2 girls. No tha ici turi 5. Okay. My second born is my sister. She's late. My sister ni arwari around 2019. Okay. Na agikua 2022. Wow, pole. Yes. Koguo during this time my sister na carry on biashara tondu she was doing very good for herself. No ni arwarire cancer 2019. Okay. Stage 4. Na arwara stage 4 ni ari okay. Cancer is very draining tondu cancer ni muninagira kindu giothe mwina kio mundu akuaga after mwara na mwakomba. The funny thing njuge hau ni ati gutiri mundu andu ari othe njukite kumenya gutiri mundu uri warwara cancer kwa mundu ucio agakua kwa mari atongu. Matigagwo matari kindu. Koguo riu biashara ici ndari nacio ri ni undu wa some financial constraints. Ni ndendirie units ciakwa. Na nigu at least ngiteithirie my sister ndari muhiku na ni ari ciana 4. Okay. Koguo but medication yake igituika expensive. Na story yake ni rugano saimoro riruo muno tondu my sister suffered. No na mundu mwegokio na mundu wina ruo, my sister suffered. Na ona muthenya no umwe ndionire agivete hapa. Ndirikanaga 2019 her first born aigiraga Kabarak University. My sister akoretwo uma her first chemo. No menye chemo ri ni kindu very rough. Chemo mundu uri wathie chemo no akwire ona andu mundu akoragwo nduraria, you are weak. Twamutwara Kabarak University akinjira we ndangitigo. So ona tumire Nairobi kindu 4 tukimutwara Kabarak. Na twamutwara Kabarak tondu ndarikana mwaka ucio was the first year Kabarak ya hostaga government sponsored student. My nephew benefited gukorwo ari among the first people. Tondu yari only private, ndio yari government sponsored. Na my sister twi hau twikarite thi ni anjiririe ati ahoya Ngai oguo arehe mwana wake university, at least Ngai akamuhe chance ya kumona ke graduate, but unfortunately yagikwire mwana wake ata graduate. Okay. So ni nyenda andu ara ingi manjui ni moe we were very close. Jugaga my sister gukua
akuire, she went with part of my heart. Nona tigore ndo mugwaga saimo ni kuri wendo ni if I had a chance umuthi jiro my sister akorwo ni ngoro itareho, I would give my sister that chance. That's how much I loved her. What? Todo ona togetia save tuge mundu wahitirio ni my sister kuti mundu ngiapia yani alita my mom ajiraga my sister ni muraika ni yani ahetwo a chance ya guciara muraika ndari ahitiria mundu na noe mundu ria wathire through so much suffering na murimu no the fare ya murimu yake bia 2019 ri to ni tuonaga nona ru mundu arwara cancer ni wiragwo ati ni mwiragwo ru ndagitari matigo kimuhe process ya uria mundu ucio eguthondekwo hindi ni twathire tukirwo my sister ni egwika surgery in 2019 na hindi ni amenyeka ni cancer stage 4 na aikarite atakomenya ona uria fane Simon atiriri my sister ajiriria atiriri twinake town one day akijira ati ni muibu haha ni muibu haha lymph nodes guy ajira ni muibu hauri anagethie thibitari na dimension thibitari todo yari ya estate na athiiri ndagitari ucio hari ku kituge tukamwira ndagitari clinical officer amwirire ni ngai nyibu akimuhe antibiotics ikihorera like 2 weeks. My sister kiona ndangihota nirio athire City Health in town athie City Health nirio erirwo echo scan yo ya umirari atumirwo erirwo radiologist ucio ri amutumire kwe a very good doctor witao Eric Hongo wa KNH yari private practice the same day no ni ndigautire kumutwara that day tondu ndakiri shughuli athire na ndagitari agithoma nyamu yo yake na ndagitari yake uria aramiona arona ekumwira upfront arona ni cancer but nikiamutume tests rukumania na hau agigitumwo test twekire Aga Khan tondu thibitari icio koraga kuindo Aga Khan ni mari kiyarata matari kuindo uguo koguo ni process yatikire a whole week Saimo ma period ya my sister ya kurwara ri no gwire for sure na my sister ni mundu wehotete within 6 months na test na do before her surgery my sister ni aharite na my sister ndari adependera on anybody nobody athomithagia ciana ciake na akekira maundu ni aharite koguo gwakinya hindi ya surgery ri ni twa decide gwika fundraising tondu ni twakirirwo ndagitari atwirire ni ndagitari ndakwiraga on the lower side akwira tondu ndo uria guku happen na ni twekire Harambee in 2019 which yathire very successful tondu ke andu matuteithirie nginya online ugika na ngika surgery na igitweka successful no cancer yake gutweka ni stage 4 ri ni tondu nona riu ni aba eko atinirio nyondo mastectomy full mastectomy na kirutwo guys ya mweno shoto ciali affected on the left side but ruga thina kokagira lungs ici akere ni kuonekera nyamu citagwo noodles I think nekugo kwina cells cia cancer ni kwina cells cia cancer koguo medication cia kere every 21 days ni cia cenjagia koguo re mwambirie dawa na ngiri 40 next month mugakora ndagitari ni auga eno but in confidence ni ndoririe oncologist wake very good lady gimuria ndagitari what are the chances of my sister's survival tore ithweri akijira I'll be very honest nati undu ingikimwira ni patient wakwa no give it let's all take 4 years koguo this is the time ufataire kuonia your sister wendo uri uriho na tulifuria kuria 2022 so it was 3 almost 4 years
na riu kumania na hau ni ambiririe mathina. It was a whole process ya kurwara dawa expensive. My sister akendia kindu giothe agicoka gicagi na ni mundu uramenyete gwithukumira. No kuhinde akinyire akihana ta hona, acenjerio dawa ri akihana ta hona. Na funny enough ingishare mbica ya my sister ukija ndarira cancer. My sister ndahĩnjire even one day. Nona njuĩrĩ yake ya munyũka nĩ ũndũ wa kimo. Njuĩrĩ yake ya munyũka nĩ ũndũ wa kimo. Yamerire njuĩrĩ hanere ya kĩgombe. Okay. Ona nĩ ndoragia ndagĩtarĩ medically, what does that mean? Hau no wamunyĩrĩkĩire njuĩrĩ peke yake. Even kimo iria ciothe kire. Ngai nĩ amũheire glory ya gũkorwo mũnoru. Koguo andũ aingĩ matia maugaga Timwaru, but it was a process. Very hard. Na kehana ta hona in 2021. Rutha icio ona tata na 2021 ithuothe family ni twaharite. We were broke. Koguo wakoraga rimwe nginya my sister ni arenda dawa, we can't raise. Koguo runa ruka bia kuira arata ni I thank God tondu kwisia ona andu aria manyitiriire my sister muno ni andu aria acquaintances ciakwa. Gwika undu anjiraga kanjira rimwe ni anjiraga atiriri ati ona ni text message icio anyandikire kanjira ati please come home regularly because you're the only friend I have. Saimo atiganirio gu. Ogu agetigwe wika. It was me, her, the family, na my mom. No riu 2022 ri. You know 2021 ri anatagira ri. My mom na my sister kiwa ni ndienda gucokera wira wa thitima, but riu tutiakiria haru my mom oire loan against witu mucie. Nyumba yanyu. My mom ginya thaici we pay a loan. Tondu my mom nowe wandikitwo nowe woire loan against mugunda witu akigira my sister biashara. No riu hinde amuigire ikaikara ni ambio ni githuri ndange ati rukungu ki uguo. Koguo na riu nduke no irathie thi tondu akendia indo ri nowe ukwigurira dawa na staff. Niguo. Koguo ikinya handu ikirema. Na nirio akirwara ata akwire mweri toyu. She died on July 19th, 2022. Ndiraririkanaga muthenya ungi Saimo on 6th. On 6 my sister ndari gicagi. Ndegicagi my sister ni akororire muno. Akenjira ni athie thibitari. Etwarire Cottage Hospital na Nyuki. Adigire mucie. Akenjira we ni athie thibitari akarorwo ndakomaga. A month before ndakomaga. Uri we mundu takomaga ndakomaga ni gukorora. Okay. Na ni gukorora kiria riri ona kwarorwo ri kuronekana lungs ici na mai. Ndio athire thibitari makambia kumudrain lungs. Na gwikira fatire ukagwika Nairobi. Koguo ndaikarire mucie ngiuka Nairobi. Ndoka Nairobi when it was around like ndacokire Nairobi like on 17th. Na tukiaria nake ndari thibitari kumona kiroko kiu 17th ngimuhurira thimu 18th. Koguo ndoyaga no one of my brothers na indukite akikenjira ati marenda kumucenjia kuma Cottage amutware Outspan. No Saimo ndenda gukwira ndiko mweri 17 ri. Ndagitari wako umwe ndathi office kumuona ri anjirire gutiri undu ungi kwanjiria being honest. Ajini they are just a random doctor no ni gukwira gutiri undu ungi ungiko. But she passed on 2019. 2022 July 19th. Eliu hidino period ino my sister emurwaru ri ni ngithie no rio korago no mundu no mwiri wake ni ga notice atiriri nyondo yakwa ya right ni nene gukira ya left, but normally biologically do science but ni nyondo muni korago inene gukira ri ungi. But ni ga assume nona ndiraigwondo arafu riri ndo igwika ici checking cia cancer at home ndo aguthia na my sister mathibitari ri ugathi gakora andu ni maronanio
uria mundu ariroraga so kurora uria kana wina cancer mundu aroraga atia ukanyita guoko kumwe alafu ugethwo yes okay ni andu matiwe riu wethwo guo alafu riu ni ukuigua if you move you feel a lump kwanza ni koragwo painful if you feel a lump kalamp umenyere no ukorwo na tamataririe wega maigua yameha ungiko ri ugerie gwiko ni mutumia ti muthuri na muthuri ndiui okay riu ugerio no wigwe if is a lump lump ni kindu kimwe lump ni riri ni kihiga kana ni gitwi ni kindu riri uraigua kiumu kuu thiini komu you should get checked out aha ni poine ona no ikorwo nginya to getini poine nyondo-ini thiini kumigua weko hari kumiguira okay taru ni no ni ungeutia nyondo ino yakwa ya right it has a lump a big lump though lump yakwa ti cancerous ni out of surgery koguo na guthie na ni ngiuga andu magathia mammogram githie do all this test regularly aya riu kiria ri ni ndaigua nyondo yakwa ndiranene ino ya right but gona atiriri it is nothing big enough no na ruki ogiriga kureira ai onangikorwo mani we mwihia there ndigwiciria mutumio mono ayo airitu eri arwaru murimu umwe you know koguo rugire giamba giugare Kenya bedil na maundu ma my sister no ni at the back of my mind no hidio sister yakwa aragerera maundu macio niguo wa notice ni da notice na ndekira brari no gona nyondo yakwa ni ibiria ni ta nene gukira bra koguo na but that time I realized that the mammogram dadhi mammogram re ni butire kindu kionekanire mammogram koguo ngimenya I'm safe but back of my mind ndendaga guthie kuona breast surgeon niguo at least ajire kana specialist kana oncologist ajire what is this riu ni hindiria da my sister ni pass my sister ni pass my sister passire ni kwa muthika atoikara no gwiciria mwiri ni umenyaga stress kana ki tondu ni after my sister ona gutire mundu owe gutire mundu ona hindi ndaikarire ngiona it is becoming abnormal ni atuka kindu out of the norm ri ndahurire friend yakwa witagwo Grace koragwo Mwea ngimwira akajira hihi the best thing ni uthie uchekwo out haya ngiciria atiriri nyondo ni koragwo na mundu ina nyondo ri urora nginya murimu wita gigamatosal something ni kuri foundation about that ni uroraga atiriri ugakora nyondo ciaku ni nene cirakurwaria nginya mugongo ni in fact ndeciragia ndina that condition tondu mugongo wakwa on the right side no waturaga muno no rugi decide ugithie thibitari ugithie ndagitari agicheck gitumwo CT scans ndonekana CT scan ri ndagitari kwi gatiumonire akijira gatiuma kauge kwenda guthie guthecwo niguo marute nyamu itagwo biopsy niguo nyama ewe thimwo amenye uniki koguo athia thimwo ri ndiakiri cancer no ni ari condition itagwo adenosis sclerosing adenosis if I pronounce it ndio kome proneri twarerito na ngiro ni guthi surgery leo ni guthi surgery ri no na rusa imo lu ni tokinyire last year 2023 2023 leo ni guthi surgery ri ni kwa riodo ama kiona dige afford niguo dige afford the surgery kwa riodo wama fiu yani ni kindu nginya ndagaga nginya toro no ngiona ngigeria gucaria bia niguo ndagitari ni anjirire surgery yakwa no cost tondu riu nyamu yo kurutwo na nyondo ciakwa ciari nene koguo nyamu yo kurutwo tondu ni produces tete maguta maingi yarutwo na nyondo no ni kunyiha
nona nyondo no nigukorwo nini makinjira ati no ndagitari akinjira no mwaka one no nyihio koguo ndathiaga double surgery niguo ino iko ni breast surgeon ino iko ni plastic surgeon. Okay. Ndagitari ni anjirire mbia iria nini bataire gukorwo nacio ni around 950 to 1 million Kenya shillings. Okay. No, during that process nida familia WhatsApp group na Grace Beer alafu ya foundation ingi ya mwiritu fulani wetagwo Makena wetagwo Gigam something matosha madiraga na atumia mena thina wa nyondo. Okay. Wataru muda ungikona thina wa nyondo muhurire ri ni ateithagiriria mundu. Okay. Ngimwira riu makinjira ni mekundeithia na bia no matingikiona mbia icio nyingi tondu ni ari na ni andu aingi muno muru mari in need koguo nao ni mokire na ngithie ngiko surgery. No ndathi ndeko surgery ri uria nda estimate irwo guikara thibitari ri nderito niguo twatina ndagitari niguo bido ndigoke iguru ri njikare like 4 days. Okay. Ni ndaringire weekend anona riu bido iria ndirethete ni ithirire koguo ndiko thibitari ri ndari na Airbnb studio bed sitter. Okay. Ngimendia ndi thibitari igikava niguo ngiuma thibitari ndauma thibitari ri ndathiaga ndarugagira muthenya Monday kathie Tuesday. Okay. Guthambio ironda. Okay. Kathie uguo kironda ni giikaraga for a long time. Ndirio process yo aguthie thibitari gucoka muciiri like after 3 weeks. Ido ndekirwo surgery end of August. Ru almost end of September. Na successful. Na successful. No ru end of September. No ndathi clinics daily. Kironda giki kia left ni kironekana ni kirahona but giki kia right kirahona. Okay. Ni kira drug. Kirone ndagitari tokorwo ni kwi andu makoragwo miri itu ni different kumuruta honaga na ihenya. Niguo. No dauma dainuka like end of September. Rugero clinic ciakwa ni ciacenjia ndirithiaga twice a week. Indo ya kuthii twice a week ri no na ni ndiraikara thiku igire kona ndagitari no ni ndirekirwo bandages dina bandages ni ri nginotice bandage yakwa ina kamuruke na nita brown iguru bandage iguru. Koguo ngihurira ndagitari ngimwira niraruta ikona harufu akejuria kana koi clinic ya hakuhi thie ndimuhurire tondu nake ari na surgeries nyingi back to back. Okay. Yo ndathire clinic ya ndagitari ungi hau bypass. Makere ndagitari akimwira athambie kironda na arore kironda kiu niki kiuru. Riu ndagitari akimwira kironda kiu ni kihinguku. Okay. Nikiahingukire. Koguo riu surgeon akinjira muthenya ucio wafuatite ri ndari kuo the other day njoke thibitari. Okay. Haya muthenya ugikinya ngithie riu ndacokire thieta na ndirakwira ikengwire Saimo experience yakwa muthenya ucio ri okay andu tokorwo matibelieve story no but this is the truth. Ni Saimo ndacoka thibitari ri akere guti mundu andwarire nobody. Ndathire nyika. Okay. Koguo ni ndaririre muno ndiwe nikindariraga no ni ndaririre muno na ndi matatu-ini ndathire na matatu ndi matatu-ini ya Ngong Road ri hekiria he mutumia twikaranitie akinjuria niki ni ndariraga ngimwira ni thibitari ndiracoka no ndaiwa ndirio emotional. Ngithi thibitari riu tukikiaria na ndagitari na timu yake riu akinjira nyugugwithie ni tugucoka theater afternoon tondu nona kironda kihingikite no mwaka tutinie wega riu tuhinge wega tondu riu ni kinyamu kihinguku. Ni ndakwira Saimo nona ngiprepare guthie surgery gwiciria surgery yakwa yandireire na magiria ya mathaa matatu ni ndaririre ndaigua loneliness tere ndaigure muthenya ucio kabisa yani gutire mundu wandwarire gutire yani nginya gutire mundu wanjuririe anyway my mom ni angendire gukorwo ho no
my mom ni struggle kuma I lose my sister ni when ni agire to medical issues. Okay. Ruko go ni darire muno to a point surgeon yake juri ateka to postpone surgery. Akijuria nikigimwira kindu kiria igenda thinori kaba my sister ngirigoro ni my sister ngari hau na ni saimo gutiri ona muthenya umwe ndarikire my sister the process yake kana surgery kana kimo ari peke yake ni ndemwitagira nginya ngona ikorwo ni mathaa maigana ni ndetagira my sister no kaundu karia njugaga tokorwo andu may not believe this no ndakomio metha-ini ya theatre uria ru mundu etagirira uyu wa gukwithia mundu uyo mundu ndagithiaga ndwathicwo riu ndureigua umenda kabisa ni saimo ni ndaiguire presence ya my sister. I felt my sister's presence na ndimwira ni njuragia Ngai but I felt my sister's presence tondu nginya de uria ndokerire ngikora ndi gitandari nderire nurse na itwaragia na nurse ucio muno etagwo Steve ni twaririe nake na ngimwira ni I felt my sister's presence tondu ni ndarire Ngai muno ngimwira ni ndi mundu uria who is there for people ni ndi mundu uria utatigaga andu despite everything. No ni ndagi succeedire kigikara thibitari na ngikimanage kuma no riu ndauma ri giuka ngikara na ngiambiriria kuhona pole no kironda no mwe no wa right no urarehe tisho kuhona kironda gitirakauka. Okay. Ni atekire a very long time kuhona. Kogo this year waikarira ku for how long? They almost 2 weeks. Okay. But after that they of course kwe andu aria magiukaga no riu ngikara kironda no ndirathie clinics ni kira take time kuhona. Kogo this year ngigwa ni ngaigua no ria okay ngiambia gwithwa hau kironda-ini ndoria a medical practitioner kijira ni kironda kirahona. But on the clinics ngigicoka clinics no ni ndatumirwo scan ndagitari nirionire tissues ciakwa cina thina itihonu. Okay. My tissues itihonete koguo akijira no muhaka there's a procedure we need to do niguo to speed up healing ya taurite has taken too long. Okay. Kuhona na ile already diari no hotisaimo tondu na diari kavite koguo he friend yakwa wa approachire baruthi wa thayo ani kwenda kumwira ni thengio muno tondu ni arugamire nani taina mundu ungirugama nani koguo ake approach baruthi na baruthi akijikira show mbere ya baruthi ajikire show ri nilikuwa nimerudi hosi. Okay. Na ngakoma no ndakoma idio ndakomire ri ni nderire ndagitari ndingi afford kuriha thibitari no anugamirire so ndagitari no madagitari kuria marutaga wira mundu no some private hospitals muni akuruga magia na account yake koguo ni ndashire na barothi everything akimwira idio ni ndawite ndagitari almost 130k na dunia jira no muhaka riu njoke thibitari. That is another money na ni ajiraga riu saizi ukwe prepared na like 250,000 hadu tahau na no na tere sai ona mundu akorite o prepare 250,000 umenye ndugikona 250,000 niguo tondu ona wauma thibitari ri no urithie clinics koguo barothi ni twathie tukimit na barothi na akindeithiriria tukiraise bia na tukiclear bill yo ya repairing ya mbere na bia itiganire hindi yo cia surgery no ya procedure that it was not really a big, it was just a procedure itiganire koguo ri barothi ningi agicokera that story tutiekire shoot no ni ndathire gwake studio agicokera koguo akindeithia na ngigithondekwo that time. Okay. Iyo time after
after surgery yangu ya pili ni ndambiririe kuganda on my right side ni ngeciragia ni toko tondu kironda ti kihonu riu ndathii ndarorwo ringi amba ngikwo blood test ngirwo ati I keep warm tondu ona ati mwiri uri wanathĩnjwo it becomes weak ni ukoragwo utari na hinya keep warm but bado ndiathiraga kiria ni ndagandaga at some point ngaganda fiu ngaremwo nginya ni gwika undu no kwi ndagitari ndatumirwo niwe wakiria wa a neurologist akinduma cindano ndekire for 3 months cindano yo ndekaga ndekire for 3 months after every 2 weeks ndari ya 37 ndari ya 74,000 in a month ndari kia cindano icio I don't thaici ndigwaga ni ngandaga hanini no ti uguo muno ndaikaikara uguo riu iti process ya kuhona matawa back to back dawa alafu menye riu immune system yakwa ni undu wa antibiotics no menya every time wathi surgery no mwaka corona unywe antibiotics koguo ni nginya kahoma kanini uguo ngarwara ndaikara sometimes last month ni ndahutia nyondo yakwa ngaiguaga like ina kindu thiini ona thaici ungihutia nyondo yakwa mundu angihutio ni iguaga lamp ngithie thibitari nikwenda kuona daktari akijira ni necrosis ametaga necrosis akijira ni lamp na riu ni gucokera riu nginya biopsy ya guthecwo na mundu ikagio cindano igathece karuta nyama ni gatwarwo niguo yonekane niki ikionekana ni crosses no ikoragwo ikihiga no takiga kiu ndegwa kilamp ni kihiga we ni ukiguaga gikimove ona ngirora scans iria ndina cio ri ni ukumiona riu alafu ndagitari akinotice tissue ini yakwa ri ndina kironda niko na kidonda na ngiamba gitumwo breast ultrasound na tondu kiria makoragwo na some things are affordable ke referral ngithie ke referral breast scan no yacoka ona kironda kiu ri akijira njoke jikwo both scans cia nyondo cieri no ruge ko ri ino na ndiri na issue no ndina to cyst kwenya mutwetagwo to cyst ngitwita na gikuyu andu ma understand muno atumia magiaga cyst ri andu ni magiaga cyst ya uterus atumia kogo ino ikionekaga na tu oneno inayo no ina kironda thiini even from the scan kogo ngithie results ikiuma gitwarira ndagitari I did another scan last week na ndirametumira ndagitari ndagitari aranjira we will have no muhaka njoke thiete tondu no muhaka makaushe kironda riu kiu when it is an open wound magikaushe once and for all tondu geikara hau ri guti antibiotics igukihonia no githie ke nyondo yakwa infection to a point that kwi muthenya umwe kwi muthenya umwe matakahota gwika anything about it riu hau ni hode no ndegikwira ni atiriri Simon ni nyonete ni ndigiuga ati as much as ndiraga nake ni njugaga ni nyonete Ngai through my journey tondu ni ndamenyire riu through show ya Barothi ni ndamenyire andu aingi muno andu tuhoyaga hamwe andu mahoyagira rimwe Simon ona mundu tikiriendaga mundu ti biendaga rimwe mundu ni endaga mundu amuhurire thimu
amwire amugeithie tariu gwi team etagwo Adventures ona yani ni maikaraga thikũ ithatu nginya makaurira thimu makanjira tugiuke nginya tukimenye uri okuo tukimenye wi sawa but andu aringi magutigaga wagia thina tondu meciragia ti andu makoro ni matuika murigo which ni ona ndimenaga mundu tondu maundu maria ni hitukiire for the last 8 months no maundu maria hitukiire 8 months saimore nginya maundu mamwe nginya itangeria nigukuhe story so kwi hindi last month a friend of mine Arabia muno fiyo Arabia agi na nijui beto ni watchaga izi indo cia YouTube ni watch ni kumenya ni wendirauga yani ndari hatikaine muno ngimuhurira thimu na ngimwira ni undu medically niko chini ki no nyende andeithiririe akinjira na ni mundu ugispendaga 100,000 gugikenia andu akinjira ni ekundeithia akinjira athie Riverside Drive Riverside yakiwe ndathire Riverside Drive tugicamania nake andu mukawa-ini akinywa cai na kiugo koguo tukiaria akinjira we ndari na thina wa kundeithia no ngomire nake Simon okay ni murata waku niguo anjirire gutire kindu gikoragwo gigiatu anjirire uguo live ruhiri wenda mbeca cia guthi thibitari cia thibitari arafu na meru ndonaga atiriri ucio ni andu aria maundu maria ekaga ri ucio na ti mundu atifataire kuhoya andu bia angi ni mundu ungirugama nani uge ndaruta wira wa Ngai reke kaitu akagathi thibitari anjirire no ngomire nake ngwire kuma tori hau around Dusit kuma hau ndaikurukire Chiromo makadathire nginya tauni maguru ndathire ngiciragia uhoro wa mundu ucio ona ndiamurire ni ndathie no guthi ndathire na ndigwiciria maisha makwa kuri undu wa ndura ta muthuri ucio uri anjirire na tondu ni njui ni ekuona amenyage ndekire wega na tiko mundu wekaga na ndubataire ati tondu mundu desperate to take advantage. Very true. Yes. Niona gitembea ndatharirie namba yake ona ndire na riu ri onore undu ria wiho ni atiriri Simon mundu ucio kindu kiria arenda gukuheri ni amenya ni gukurwaria arakurwaria zaidi no ni arenda we ukue murigo ucio wina murimo waku na kia kugere murimo wake ala ruthi ugakwe ruthi ukwite ni ngimutiga Simon ngiuga ndamutigirio Ngai gikiuga atiriri bia ni ciake na ndugiki force mundu riu kiria ri thaici nikio rafatara riu thaici fataire gucoka thibitari mweri 21 no muhaka thieta ringi mahingure nyondo eno ya right process yo ndirahota kumention yo marauga ni undu wa tondu kironda kiu githinie gitire kia hona they have a way of drain kironda kiu open wood na mamehinge for once and for all. Okay. No ono geutio ginya from the scans I've shown you don't niona kironda kiu ke hau no ugeutio guo Simon ni uigua ni takihiga from outside takihiga niona rimwe ngakira ngoria ona ni undu itangenda mami twamenye tondu gwiciria ni undu ungi tondu tariu surgery yako yonde kirwo ri ni kindu kia muragite ngoro muno. Okay. Kiria ri sister yaku no gwarwarite uguo rwarite kana asha sister yako no riu yake ari cancer no arwarite nyondo ni arwarite nyondo the same when you megonjeka yake ari left. Okay. Oh yake ari left
wegire kana muhao urabatara riu kiria nyamu yo urabatara ta mbeca cigana ta 3,300 to 350 okay niguo korwo riu ugithie riu ndagitari araugaga atiriri from riu marikia that process ri now I'm done okay so you ndina kupea stress hizi na njire tuindo ni mwakiendirie tugithira tuitho tutire ni ona ndire kindu ngiendia Saibo in fact show ya barothi ndaugire mundu angihe laptop no ndute wira na he mundu wahaire laptop ahe laptop ri he mundu wanyonirie wira wa online writing no kadeo ri eta na ngumicokeria ngatho ri etago John anyonia wira wa online writing ri no ekiriuzu mutumia and like wana work adaye riu thaicio na nirio ararikava na riu ndiakoretwo ndanyita wira muno okay ndiakoretwo ndanyita tondu ona ni ndire mundu muguta andura majui rimwe ndire mundu muguta Saimo at least ni ndirenda gucoka on my field na ni joke indo iria ndina korwo na Ngai andathime wa pole sana murimo gutire mundu witagia murimo gwake na maundu mamwe mundu ni gwikoraga thiini wamo ukarigwo ni kumaumite no undu uria ungenegia muno ni kumenya ati Ngai ni akoragwo akimenya maundu macio mothe na ni akoragwo akimenya nginya maruo maria andu ake mageragira na ni akoragwo akimenya kiambiriria na kirikiro uguo undu ucio ri Ngai no araumenya na hindi wengi wokite handa akwiririe undu wa bata muno ni kwihoka Ngai endo ajeri na kumenyithagia Ngai maundu ta macio tondu Ngai ena uhoti wa kuhonia mirimo yothe gutiri murimu atahonagia na gutiri undu atangithondeka muhunjia wiho twahunjagia nake anjiraga kwa Ngai ni kuri thifia ya kiria ya organs jo alikuwa ananiambia venye alikuwa amekonjeka covid nini lungs zake zilikuwa zimekulika zote hata hekaga thakame but right now he's very okay riu ajuragia Saimo mahuri maumire kumangi akinjira kwa Ngai ni kuri thifia riu nawe kwira atiriri Ngai ni oi he knows the reason maundu mamwe tukiaria kana mundu akiaria ri rigiro igwe tari uguruki uri what are you saying but Ngai agitua gukuhonia gutifataraga ati maundu maingi meko ni ugokira ugakora wi sawa no gukora undu ucio na ni wega kwihoka Ngai ndagitari ona ni makwiraga ithu tugukuthondeka nake Ngai akuhonia tondu na ndagitari ona mangitwo maume India na kuria kungi Ngai atugite ni ukuhona ndungihona so all in all ni vizuri ku trust in God na nini njue Ngai ni agukuhonia na ona process yo yathi na mbere ya surgery yo ri twihoke Ngai itiguo na ke Ngai agae kuhe ndagitari ega aria magakurutira wira ucio wega na thina ucio kume ndore tugwikari ni ndaugire platform ino ni itu ithuothe by the way ti yakwa tondu na ingitura handi ingitura heaga andu aya ngano cia kumakenia na ni njui ni kuri mundu wi hari ura ku understand uri urauga actually ni nda understand muno nda feel undu ucio waku na no jurie tu eroreri turi subscribers makiria magirigana ria 70 na 300 ni mbeca nini muno na ona ndiugaga utume nyingi ona korwo na igana rimwe video no igirorerwo ni makiria ma andu 20 ndithio tukona bia nyingi muno itiguo mundu angigituma meri na ni kuri gutuma meri na 3 na 4 na ona ugikorwo wina mbeca icio ciothe tunyitirire our sister over here by the way she's young na ni arabatara guikara maisha maingi na uria twiragwo tu declare tukauga tutigukua ni tugutura muoyo twiyonagire mawiko ma Jehova ni urabatara gutura muoyo wone Ngai agwika maundu manene na agikurathima itiguo no kirutaga wira tondu ucio ni wira wagiro no Ngai ni agukuhonia no rutage wira itiguo njuria rata yakwa metikire tunyitanire nao tuteithie our sister over here kire ungikorwo wina kio by the way no nyende tumu support na ni ngwenda heane namba yake ya thimu wesaje uga ni yari 21st of July ugo ni thiku turatara so ukuheana namba yaku ya thimu haha na maritwa maku ma ID nigetha mundu uri ukiona kindu ri no aguikirie na ni njo no tugacoka haha kwira Ngai ni wega etiguo yes namba yaku ya thimu ni 0722 28 7433 sokera 0722 28 7433 Monica Muraguri
Monica Muragori thank you muno Monica na hindi ria turaruta wira uyu wa Ngai kana hindi ria uratuma kindu ta kiu giaku uratuma ri ni njugaga ni wega ukarugamaga nakio no keraga Ngai ni da contribute this amount towards Monica surgery na Ngai nawe uturi ugitirite family yakwa na maundu makwa tiate niguo mbeca icio tiate ni ndigukwira ati uhande igongona ati urugami igongona riu ria mbeca icio no ni wega wira ucio waruta ri tondu ni wira wa Ngai waruta ira Ngai tondu ni ndaruta wira ucio ri na ni ngitagira kwi maundu ta macio na Ngai ni iguaga njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na mugie na ihinda riega thank you ni ndamugeithia muriega aratakwa ithuĩ tũrĩega muno haha twĩna director na tumuthi tũrĩakenu muno ni kwanza tani ndi mukenu director tondu ni ndona handu ha guikara uragia niri ni ndona handu ingiaka na handu ingiseto karibu sana murata wakwa twi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na kambuni ino director ni ndimigathagiriria muno na kile gituma ndimigathiririe ni riri kuma riria twambirie kuruta wira na ithuĩ that is 3 years niguo ati kuga ati hindi niguo kambuni yo yambe ndiri ndaigua complain oro yothe niguo okorwo ni uhoro wigi taito ni mwikaga ni muheaga andu taito ihinda riri ndiri ndahurirwo ni ma followers maya makwa makanjira mwanga taito ciaku taito yakwa angakia giakwa kirekiri atia na undu ucio niguo tumaga ngoro ndina confidence iguru muno niguo ya kurugama na kambuni ino na ngauga ni ya kwihokeka na ndimeraga atiriri angikorwo wi hau na ni urenda kugura broti urenda kugura broti either wi guku Kenya wi kunene hihi ndungihota guka matura-ini kuria broti icio irendio wi diaspora ndukaigue wina thina kambuni tiengi nino ya Tayari Lands and Housing na andu aria twendeirie broti andu a diaspora aria nginya matari moga kuona migunda iyo maguraga na taito ikamakinyira ni ingi muno makiria na ni makenaga muno kwanza matumirwo taito icio uguo kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka na kambuni ikaga kindu due diligence ikigura migunda yao na ngakenio muno ni undu wa undu ucio so mwe karibu muno no muthi twina project njega muno project mwaki muno agikorwo we wi hau na ni uturaga wiririirie kugia na handu ha gwaka ikugia na handu ha gwaka handu ngiaka kanyumba kega tucitaga gated community handu controlled handu uri ikaraga ukaigua ati nginya we ni wikarite ka environment ni kega ihinda tiringi ni riri na nikio tuoka haha twina director umuthi kamori ndamuona ku akihanga kuria migunda-ini ni rugiri marekera ka niki ni guthondeka okay niguo twina project haha njega muno na niguo director wambe ugeithanie nigetha riu tucoke tumaga tumere uhoro wigie mugunda uyu twina guo muthenya wa umuthi niguo ni riu Saimori niguo ngehoka Ngai ni agiguikaritio wega wega muno nona eroreria yaitu niguo no kukimageithia niguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo ni tondu wiragwo gukiana gutuka Saimo ni hinya wa Ngai niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mahinda mau na gukorwo atuigite muoyo na ugima wa mwiri amen riu Saimo tukoretwo na andu aya na ni tukenereire muno tondu matutwarithitie wega o toria ngwiraga na tuthiete tukihangaga o muthenya ku make sure ati kindu kiria turamarehera ni kindu kiega ni kindu gikumateithia na ni kindu gikumaguna na makiria tugakata across niguo o mundu wothe ukwenda kindu fulani ati ni egukiona thiini wa Tayari Saimo very true koguo ni ngenete ni muthenya wa muthi na ngakenera Ngai muno asante sana thank you muno director muthenya wa muthi ri ni ndakena muno ni nduraga ndiririe kugia broti guku Juja twi mwena wa Juja na ona ndanahurirwo thimu nyingi muno gwiciria kundu kuria njuragio broti muno ni Juja otahurirwo thimu Saimo mwina broti Juja hetu ngi wari na tuona ha Juja farm nona ona ndiumire ni twanirire ha ngoriro ngeja turathirire niguo riu ni riria ndona twina project guku Juja ri ni ndakena muno makiria niguo na nikio waiguo na ni ngiuga ati ru ni nyonete handu ha gwaka na Jose ndona agiciria handu ha gwatire niona so ndakena muno wandehe guku
na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ agũkena mũno nĩguo na nĩngwenda rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ kana project ĩno tondũ rĩu rĩngĩ mwĩroreri nĩ akĩiguire na nĩ ndĩmehakire maguta mũno nĩguo amenye nĩkĩ tũraria ũhoro wakio good nĩguo rĩu Simon rĩ o toguo waiga nĩguo gũkũ twĩ mwena wa Juja nĩguo na rĩu ti ũrĩa ngwĩraga atĩ twĩ thĩinĩ wa Nairobi metropolis rĩu twĩ Nairobi ĩno njũjĩtio ndĩrona ngakwĩra Simon andũ nĩ makoretwo makiuga mũtwe rũhiũ tũtirenda rĩu wa mbere nĩ tũrenda ona kũu no still tũrenda handũ tũgwaka thaa ici na mũno nĩ makoretwo magĩtia Juja mũno Juja na Ruiru rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ Simon no nginya tũgũka nĩguo nĩgetha twethere andũ aya handũ mekũhota gwaka nĩguo handũ mekũhota gũikara nĩguo handũ accessible tondũ ona arĩa maroragia Simon marenda gũikaro nĩguo no na brot icio rĩ itinangĩtio nĩ cia gũikara okay residential nĩguo koguo rĩu haha naho noho ngũgĩkwĩra mũndũ ũragĩciria nĩ gwaka go down haha ti ha go down okay ĩno nĩ gated community nĩguo nĩ gated community rĩu ngwĩre Simon nyambe ngũĩre harĩa tũrĩ nĩguo umĩte o kũrĩa umĩte kinya harĩa Juja daraca-inĩ nĩguo wĩ Juja daraca-inĩ rĩ ĩkĩ overpass nĩguo haha JKUAT kĩingĩrĩro kĩa JKUAT nĩguo woe na bara ĩrĩa ĩrekĩrirwo rami ĩno ya Juja farm ya kũingĩra Juja farm nĩguo na ndona ĩrami yothe rami ĩyo ĩthiĩte nginya Juja farm nĩguo haha ũkũingĩra ũkũingĩra kilomita icio ithano peke yake mũndũ ũĩ Juja farm ũgĩthiĩ Juja farm kwĩ center ithatũ cioĩkaine mũno kana inya gwĩ center ya mbere ĩtagwo Masto tutinakinya Masto tondũ ĩna hau mbere he Juja farm ndĩkĩrĩ mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Mũrage kwa Mũrage nĩ kĩndũ ta kilomita 15-16 kuma hau ngũkwĩra daraca-inĩ ya Juja na he Athi nĩ kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers hau nĩ ndagĩka ona ti ndagĩka itikinya 5 woya hau warũga reri thĩinĩ wa ndagĩka 3 wĩ kĩingĩrĩro andũ arĩa moĩ bara ĩno he kadem gakoragwo ta na cukuru wĩ hau ĩtagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru ĩyo nĩho kĩingĩrĩro waingĩrĩra hau ũkũingĩra only 1.5 kilometers nĩguo kinya mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu tũrĩ bara ya kũingĩra Simon nĩ bara ĩna moramu thondeke wega na ngwĩre Simon ithuĩ ti ithua mbere tondũ twagĩũka nawe wakĩona kwĩ ma estate nyũmba gũkũ reke ngwĩre mwĩroreri reke ngwĩre project iria iragwa gũkũ nyũmba iria iragwa gũkũ haha ti gũkorwo handũ haitherũ na choice ya mũgũnda ũyũ Simon yakĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa kũndũ gũkũ kũrathi gũkũrĩte ona to ũguo Simon nĩ wona haha mbere itũ nyũmba flat roof cia kwendio Diguo ndĩrauga ici ciĩ harĩa na icio Simon flat roof nĩ thiũ ciothe hatirĩ nĩ mendetie ciothe ona kũrĩa rĩ kũrĩa tuona project icio ciĩ hau rĩ twagĩthi tworia mĩgũnda twerwo nĩ mĩthiru yes Simon ũngiuma njĩra mũgũnda ũyũ wĩ njĩra ĩngĩ no rĩu njĩra ĩyo ndakwĩra nĩyo the best nĩ ũndũ wa rami nĩguo Simon ũngiũka Juja wogoke tothiĩte na Thika he handũ hetagwo sewage nĩ ndahona na sewage nĩho he nyũmba cia kanjũ I mean office cia kanjũ cia Kiambu Juja sub county nĩguo opposite he bara ingĩrĩte hau ĩthiaga handũ hetagwo Juja South Estate Juja South Estate nĩ weno nĩguo raini yothe Simon nĩ estate nĩ manyũmba ma gũikara makĩtwo nĩguo ũngiuma hau he bara yumĩte rĩu harĩa nĩ kũrĩa tatuĩtwo ona korwo nĩ warara nĩ wona rori ĩrĩa rori ĩrĩa ĩgereire bara ĩyo ĩgoka ĩkaimĩra mũgũnda ũyũ witũ na thutha
koguo that is still an access. Thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami. Okay. Hatiri na rami, na ino ina rami ni njega na ni raithi kuingira. Niguo. Basically Saimo. Kuku nikuo tu. Guku nikuo turi. Riu ungirora area ni Juja town. Ino ni riu barabara by the kuma haginya barabara ni Thika super highway. Eti area. Yeni. Thika highway ni area. Ungirora hau sewage ri. Ndiro akiona nyumba ria rakirwo nene ya gorofa ni area. Ndamiona ni area. Ungiikoroka haha ri Ndarugo motel akiri haha. Okay. Na haha Saimo he bara igiri citari cia rutwo. Riria bara icio ciri rutwo igiri. Niguo. Guku Saimo. Riu gukahinguka. Niguo. Riu ngakwira atiriri Saimo. Kundu guku ni kundu kwega. Ni urona tariu ino ni nyumba. Uria ni nyumba mbia. O ni mundu wakite. Haha mbere no wakiona. Ino ni cukuru. Riu na guku mundu ona gutariria ati. Ino ni thukuru nene muno. Ino. Niguo. Riu kundu guku Saimo ri. Mai ri. Tukumo riu thaa ici gutire tutikinyete to mai mekinyete ha. Haria mbere. Riu no kugucia. No ugiuka. Hindi no hengi ugiuka Saimo. Niguo. Ugukora mai ha. Haha. Niguo. Ukanjuria ta njira ta nyonia haria wanjirire ngwithambira moko. Niguo. Ni handu hariku? Haha. Thitima ni weno Saimo. Niguo. Na kwa neighbor witu. Niguo. Koguo no ku extend yuke ha. Yuke nginya guku gwitu. Saimo kundu guku nuona riu uguo kuhana. Niguo. Ndakwira turenda guthondeka kindu gitagwo gated community. Na gated community ti eno andu mai ti o twikite ati barbed wire eno. Asa ni rugiri rwa ihiga. Ni twake ruthingo rwa ihiga na gate. Niguo. Guku bara tumathondekere bara njega na twikire matawa. Ginya matawa street light. Okay. Na bara njega. Ati ginya wakite kamuci gaku haria Saimo. Tondu mugunda uyu kuma haha guthie ginya muico ri ni mita 500. Koguo ungithiururuka uguo uke uguo ni kilomita. Koguo tawe riu wenda kunina tumaguta ugokira kiroko gathiururuka rapu ici hago tubara twega tundu bari uriko hurite kilomita icio 3 icio ni karori cigana wa guithia ni nyingi na tungikifanikirwo Ngai in the future ri tugie ginya tondu tariu haria muico-ini ri niguo muico wa mugunda ri tutigite space open space. Okay. Twana twa estate timokage guthakira bara tuguage ciana ho Saimo ni haria niguo na tugatigaga space kangi kau na space kau tungienda gwaka kindu twitaga club house. Okay. Ya andu aria me thiini wa estate iriku guko ni kuria nginya gukorwo na swimming pool. Saimo na ndirakwira ti ng'ano ti ng'ano ndirakuhe director riu ni kia giakwa kiha ni ubange riu riu ri ni guoya giakwa gutanathie muru tondu ndakwira Saimo riu niguo haria twaiga kiharo kiu ni tugugithondeka wega ciana cigathiaga guthakira ndakwira hau ni tugathondeka club house niguo no na niwe woka na idea tutireciritio horo wa swimming pool actually niwe ngikoi njega muno ni undu wa twana twire twitu twi guku thiini wa estate tuthondekere ha hau niguo bara ici ndakwira nona nyeki ugue hana guku tugukorwo tweheretie tugathondeka bara cigakorwo ci njega bara accessible na drainage niguo ati ona mbura erairite ona yure maita meri moguo kundu guku gutingiingira gutikaingira mai niguo bara eno nurona ni thondeke ti njuru tigo twiria twiri tutatu turathukitio ni mbura niguo no na tuu tutireterera ati MC anga woke atwikire ati ithuo ni ithuo tugithondekera handu hariku handu hau niguo na ngakwira o Saimo ndirenda twambiriria na video ino niguo na take my word na video iriku ino ni marona uria kuhana iyo ingi tuguka wiki igiri Saimo tugucoka haha niguo ukanjuria atiriri wanjirire atiriri ruthingo ni rurambia rwiha niguo
no kororo mbeti ukanjuria kiuria ruthingo ri ni rurambia ruiha matawa uguo ni matawa maria mekiragwo ya kundu guku koraga utuko ni utheri ni kundu gutheru biu riu ri ni ndona mbica iyo riu ni yoka he kundu ndiraingirire na no ngwete tondu ni project ukio haria tatusi no na gore wingiraga kundu kuu ukona uria kuhana we riu ni mwako ta ucio kiu nikio turathondeka haha tondu andu aya Saimo handu haha ri tweka mathabu ri turona no hahostagi andu 800 etago yes broti iria twinacio haha ri ungihe average ya family andu 8 ri ona riu tukiuga wongerera muiritu wa wira 5 twina almost 900 people staying in this estate ukona every day akirugame wa estate koguo Saimo kundu guku ri uria tu envisionete na nikiroto na ndakwira ti uhoro wa ngano ati turaiga na nikio ndenda Saimo muno tuke tuoe tha ici kuhana uu nigetha tucoke ninge thutha wiki ici igiri umere update andu aitu atiriri umoria atiri umere atiriri kwahanaga uu niguo kuhana niguo nigetha tuthie Saimo tutwaranite ha ugu kundu guku ri in short this is a controlled project guku mundu tangioka ati gwaka apartment asa guku gutiri mundu wa apartment niguo no na raini ino yothe actually raini ino neno ni kwina proposal ya ati ikirwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwaka mafra ni ka estate in future gakorwo ta estate tũrĩa tuonaga twa itonga na ngwĩre estate ĩno actually kuma kũu bara mwena ũyũ mũtheri nginya gũikũrũka nginya kũu nyũmba iria ũrona kũrĩa kĩanda kwĩna makĩria ya ĩka 400 tondu ndona kuma Ramire migunda iyo yothe ri itagwitinda ngigweta kambuni ri yothe ni mirige na ni gated community guko uguo nginya uyu igaitwo broko cia 20 acres niguo mwena uyu taguo 20 acres riu 20 acres icio nicio tukite tugeka subdivision mundu angiaga gwaka guku agaka ku riu niguo ndirenda unjire Saimo gukuona ndika kwega ikorwo iruga ya njuje no no na riu ri no ambitie kwionera na maitho ndakwira haha haitu ndakwira mai matikinyite niguo makinyite haria niguo no mbere ya turikitie haha Saimo mai mau megukorwo megukwo haha thitima ndikire na thina ni we ino any time no kukika atia niguo na ndakwira ruthingo ndakwira na ruthingo ruu ndakwira ngugwikirira state of the art gate niguo na nyuka njuria to ne twa document ha niguo ngakwira barabara tuguthondekera barabara njega niguo na ndakwira tuhe wiki ici igiri tu wiki igiri mundu kwambia gwi committee ambiririe tene ni tene tondu na ithuo uria turagithie Saimo no tugugithii tugikaga atia mbei kwa kuongerereka oyi nie kai niumenyo mothe director ndiratiga ndambuka giakwa ndakwira uguo haria mukwambiriria kuiriga uguo ngai ndeithie nani riu nyambiriria niguo Saimo na tukera kwanza ta riu Saimo ngwire ta andu a diaspora niguo andu a diaspora moka na guku magathie magakombora manyumba ma goro niguo na ingi mundu okite guku ta mweri umwe ugakoraga ona ni aratiga ona rimwe 200,000 ngiriana na guikaro tu na mundu ucio okite agaka handu haha niguo agaka nyumba gake ni gwika atia na Saimo ndirakwira riu in future o uria turathi tugithondekaga project ino ona mundu ucio wa diaspora wegurira kia guku ni tukumufacilitatira uria kuhota kwiyakira nyumba njega nyumba quality ya andu mena uigiririki tukumikira sure okoni approve ya kanju arenda tukumuteithiriria kuona ka approve eriku awe ukirisa vya mundu ucio mothe ndiramenya kumatwara we mothe ake nyumba wa yake ni tukumurorera nyumba yake giakwo niguo yake nginya rike
Wow. Noka na to make sure tondu ithuĩ tũkwĩraga ours ona tũrĩ o biacara-inĩ we want to give service. Na ngwĩraga project ĩno Saimo twambirie tinambia nĩ ũndũ wa rũciũ atĩ ona ciana citũ no ikaruta wĩra ũrĩkũ na itikoragio ngatho ũguo ĩkĩte atigire anga atigĩte anga ĩkĩte aca. Tũkwenda maũndũ mothe makorwo me mega na me matheru Saimo. Nĩguo nikio twakũrehe kũndũ gũkũ. Okay. Niĩ nĩ ndakena mũno director mũno tondũ nĩ njũragio mũno ũhoro wa Juja na andũ aya diaspora. Ta rĩu he mũirĩtu itakũgweta haha ũguo rĩtwa tũtindaga tũkĩaria nake akanjĩra Saimo rĩu niĩ nĩ nyendaga ku invest no rĩu niĩ ndirĩ ndona handũ hega ingĩaka tondũ rĩngĩ kũrĩa arenderio mĩgũnda agakora rĩngĩ nĩ arenderio goro kana rĩngĩ kũrĩa akora twĩnacio akanjĩra kũu nĩ kũnene mũno Saimo ndingĩthiĩ kũu njethera broti Juja kana Ruiru. Rĩu ngakena mũno nĩ ũguo mwĩcirĩtie customers aya aitũ na thengiũ mũno director gũcokeria ngatho rĩngĩ na mwĩroreri wakwa reke ngwĩre tiga nĩ harĩa rĩu tũtangĩthiĩ atĩ kuoya video project iria cirekĩka gũkũ tondũ nĩ nyũmba ciene gũkũ andũ nĩ mainvestĩte na njĩra nene mũno kwĩna investment nene mũno ciĩ gũkũ na director mũgũnda nĩguo ũyũ na rĩu bendi nayo tũgũcoka tuge atĩa nĩ wega rĩu ũhe andũ aya tondũ rĩu nĩ njũĩ merĩndĩ nĩ kũrĩ andũ makwambĩrĩria kũmũka immediate nĩ mangenagia mũno tondũ rĩrĩa maigua twanĩrĩra project ta ĩno iguagwo mambia kũhũra thimũ tondũ nĩ matwĩhokire. Nĩ ngwenda tũmahe mathogora ma kũndũ gũkũ na mĩrĩhĩre. Rĩu Saimo nĩguo kũndũ gũkũ rĩ na ngwenda o mũndũ ambe eĩkĩre research yake. Nĩguo ũngĩthiĩ harĩa ũrie broti ndĩrĩ thĩ wa milioni ici 4. Okay. Ũngĩũka gũkũ ũguo ũrie broti cirendio 3.5 twambata ona ndanoria no ithuĩ Saimo nĩ ngwĩraga ithuĩ tugaga nĩguo tũgũthondeka tũtikwenda kĩndũ kĩnene nĩguo tũthondeke kĩndũ kĩu kĩnini no twathondeka kĩndũ kĩu kĩnini tũgĩe na satisfaction. Nĩguo atĩ mũndũ ũcio harĩa twamũthondekera hĩndĩ ciothe orio nĩ ariuga na gũkũ kwendetio nĩ tayari nĩguo na atĩ mũndũ ũcio na nĩ tuonete ũguo atĩ angĩkagĩa we kwenda kũgũra kĩndũ kĩngĩ kana agĩe mũndũ wao kwenda kũgũra kĩndũ kĩngĩ nĩguo okaga kũndũ acokaga owe ona nĩwe tũheaga referrals nĩguo na referrals icio igathondeka network nene mũno. Very true. Network yo nene rĩ yũkaga atĩ ona tũngĩona kĩndũ kĩu kĩnini Saimo nĩguo nĩ tũhotaga gwĩka atĩa very true kwendia indo nyingĩ na tũkahota gũthondeka na tũgathiĩ tũbangĩte maũndũ ũrĩa megwĩka atĩa magũthiĩ maikarĩte. Rĩu Saimo kũndũ gũkũ rĩ nĩguo tũrendia na thogora wa 2.5 million. 2.5 million he cash buyer na gũkũ cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingĩrĩria mũndũ tondũ na hena kambuni ingĩ cirendia haha rĩ mũndũ nĩ agoka ahũre thimũ ambe orie ndona kwanyu mũthondekete mũrendia atĩa nĩguo erwo nĩ mbeca cigana nĩguo na ndakwĩra Saimo mũndũ wothe ũrenda ithuĩ mũgũnda ũyũ wĩ taitũ nĩguo nĩ wĩna taitũ na ti taitũ matha taitũ ndirakũhe ũhoro wa matha taitũ okia na 2.5 nĩ including taitũ nĩguo kũgaya nĩ inclusive ya subdivision ya taitũ nĩguo ũguo we warĩha 2.5 taitũ ĩ hau ndũrĩ mbingi ũretio ũkorwo wĩna broti yaku wetereire gwaka kuma hau Saimo nĩguo angĩkorwo wĩ wa installment tũgũkũheo 2.8 mũndũ wa installment ona tinakinya 3.5 aca 2.8 tugakwĩra atĩrĩrĩ akorwo we wĩ wa installment Saimo amba ũigerera mirioni ĩno just 1 million 1 million nĩguo ici ingĩ nĩguo nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩeri igana 6 Saimo o ũrĩa twendagia iria cia director noguo nĩ kuga atĩa mĩeri 6 ũngĩkĩigĩrĩra mirioni rĩ nĩ wa installment rĩ ndwagĩtia 2.8 watigwo na 1.8 I'm sorry 1.8 ĩno anga nĩ thiginire nĩ ya njonora twĩ kamera-inĩ we thimũ ĩno wene nĩguo ndakũgũrire goro ndũrĩ wa njonora rĩngĩ na mũthenya
1.8 rĩ divide by 6 matatu anjĩra Simon rĩu rĩ ona maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga atĩ amenye kwĩ mũndũ ũrĩhaga karenti kau ndakwĩra ũguo ona gũkĩrĩ andũ aya diaspora ndũĩ mokaga gũkũ mũndũ oka gũkũ mweri atigaga mau matatũ by the way nĩ matatũ wow Simon ugakorwo wĩna mũgũnda waku handũ broti yaku handũ ũngĩaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa rĩu rĩ nĩ ndikĩũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ niĩ actually nĩ ndirĩ ndaigua kũndũ broti ta ici kwanza cia goro nyingĩ ũguo cirarĩhwo na mĩeri 6 gũkũ nĩkuo kwa mbere tondũ kaingĩ ũheagwo mĩeri 3 na 2 ũguo ngauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna family mũndũ yani rĩu wĩrĩndĩ gũsettle na nĩ njũĩ ona mũndũ wothe werorera video ĩno wĩrĩndĩ gũsettle rĩu hatirĩ kĩgirie nakĩo gĩa kwĩgĩra na mũgũnda nĩguo na no igũra wamahe plan wambe wĩigĩrĩre milioni 1 actually nĩ ona ngugaga okuga nuthu mũndũ ambe agĩrĩre nuthu thank you mũno director ĩtihega Simon andũ aya mawanjirie nĩ ũrĩ meciragia nĩ ndona nĩ ũmecirĩtie na rĩu ndĩrona hena kĩgirio gĩothe na mũgũnda nĩguo ũcio na nĩ wĩigua ũrĩa director auga director anjĩrire twambe tũke gũkũ nĩgetha andũ mone ũrĩa project kana mũgũnda ũyũ ũhana after 2 weeks nĩ tũgũka mũgũnda ũyũ ũkĩirigũ tũke tũe video icio ciothe ningĩ tũikaranga tũke tũmuonie gũkũ thĩinĩ ũrĩa gũgũkorwo gũthondeketwo wega gũgathondekwo bara wega gũgekĩrwo matawa gũkahandwo tũmĩtĩ no tũmĩtĩ tũrĩa tũhanda kaũndũ kega we ningĩ tũikaranga rĩu tũgoka tũmuonie nginya gate no nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ĩtagwo plan kana nĩ ngũkũhe plan nĩguo ndĩmekĩrĩre haha rĩu monera gũgũkorwo kũhana na ndakwĩra this is the best project actually rĩrĩa tũrĩ twarutanĩire na mũrata wakwa andũ a diaspora by the way na he kaũndũ wa gweta kangenia mũno andũ aya diaspora rĩ ndĩmarĩrĩrie haha rĩ tondũ nĩo makoragwo mekũnene rĩ ta rĩu he hĩndĩ he nyũmba ndanagĩrĩra haha na nĩ makenire mũno na magĩcigũra na no ũrĩa mũndũ eragwo nĩ mũndũ ndĩra nyũmba ndĩrendia Simon andũ a diaspora nĩo magũrire nyũmba icio by the way nona tũkĩrĩ nawe nĩ ũraririkana magakorwo atĩrĩrĩ nĩ mendaga kũ-invest ta rĩu mũndũ no ende kũgũra kĩa gũkũ nake no akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩhokera ũ rĩu harĩa wangenia mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ no ũhote kũmũdirect ena kũrĩa maũndũ macio nĩ mũkũmarora Simon mũndũ ũyũ wona agũra kĩa kĩu nĩguo enda nĩ arenda gwaka nĩguo tondũ rĩmwe no ti gũgĩcambia nyũmba cia kĩrĩa cia kũgũra ningĩ rĩmwe nĩ ikoragwo na tũ challenge 1 2 kana rĩmwe ũgakora rĩrĩ ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo tiguo ngĩenda hihi nĩ ũkwendaga table room nene nĩ ũkwendaga open kitchen bedroom nĩ ũkwendaga angĩkorwo ihana atĩa koguo kanyũmba kau Simon gwake wekĩte ũrĩa ũkwendaga ka design ũrĩa ũrenda rĩ ithuĩ nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra atĩ gakwĩra niĩ ngwendaga kitchen ihana ona we no contract ũkũnengera project athondeke nĩguo nyũmba yaku yũke yakwo na nithuĩ tũrũgamĩrĩra nginya tũtige nyũmba ĩyo nĩ eka atĩa nĩ yarĩka na ĩkĩrwo kĩndũ gĩothe quality ningĩ maranĩraura maratia ngai kwagĩrirwo ngandũ rangi nĩ ũronũka nĩguo aca ĩkĩrwo kĩndũ quality nĩguo na also tũma advice thĩinĩ wa minimize cost thĩinĩ wa mĩako ĩrĩkũ nĩguo ũgakoraga kanyũmba kau araka rĩ atĩ mbei ĩrĩa eka atĩrĩ nĩ kĩndũ arona nĩ favorable nĩgetha Simon tondũ tũrenda estate ĩno mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩthira nĩguo andũ makorwo maikarĩte gũkora na tũgakorwo na project tũrĩtĩagĩra nĩguo na ũmenye rĩu waigua nĩ gwakĩrwo nĩ tayari wa mbere nĩ nyambire ndakwacũĩra ndakwĩra atĩ kambuni ĩno nĩ ya kwĩhokeka na director wĩ mwĩhokeka na nĩ ngwenda andũ aingĩ mahane ta director tondũ nĩ nyonaga nginya nĩ ũraimagine mũndũ mũrendia mĩgũnda ĩgathira ũgakorwo kũrĩhĩtwo ta broti 3 excess akauga nĩ gũcokia mbia Simon ũndũ ũcio nĩ thĩtu wa bata mũno kũu nĩ kwĩhokeka kwa goro mũno na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenia kũigua atĩ no mũrũgamĩrĩre andũ magĩaka rĩ inyuĩ ti atĩ nĩ biacara mũrĩ ya gwaka nyũmba
Uguo nginya riria mugwakira mundu uyu nyumba cost ndiguthi iguru aca etiguo aca ukuheo o mathabu mega nyumba ĩrĩa ũngĩragũrire million 50 ukore rĩngĩ yarĩka na ta nuthu wa mbeca etiguo so ti biacara ithuĩ tũrĩ ti biacara aca uguo haha nĩ kũgũra kĩea na korwo nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ka mansion kega uguo kambuni ya tayari haha nĩ ũndũ waku na nĩ ndakena mũno ndaigua ũguo tondu ona ni ndiritiagira project ino na arata aria ona ndi nao a diaspora magikanjuria kiuria ni ngamareha handu hariku haha uguo mwi karibu sana guku gwa tayari na ona angikorwo hihi we ni wakite guku kana hihi ni waigirire na handu ungiaka ni njui ndungiaga arata aku na ndirariria andu a diaspora aika ndirariria nginya andu aria me guku muko karibu sana muke state ino hindu ingi ni tukona tumaheritwo muthe kana tukamaheritwo hindi kana tukamarehera haria gate ni tumonie so muko karibu sana ukikenda guka site visit kana kuona kundu guku ria kuhana ni ukuhura namba ya tayari ya thimu na nio 0715 kama uri muthe arenda gukara na kuria arenda kuheana namba ngara hangira material kuria 0715 99 9909 hiyo ndio namba ya tayari 0715 999909 na nini nguraga no uhurire thimu na 0724 333313 na ngwiraga ungikona ngiheana namba iyo haha kwaza biacara-ini no ndana advertise indo nyingi haha na ndiraigua ngiheana namba yako no haha ni heanaga tondu kambuni ni kambuni ya kwihokeka ungenda wofici guka wofici cia tayari uguka Thika ukiingira Thika haria Thika etiganagira na Garissa Road ri hau he stage etagwo ya Gatito itiguo na hau he beturu igiri he Shero na Toto gatagati wa Shero na Toto ni hari building etagwo Mco Plaza building ungioka ku third floor room 302 ni ugukora wofici cia tayari ku na ni ugutugwo wega mugicemania na Kamori ni muthuri muhoreri muthuri mwendia andu na ni agugutuga wega muno so mwe karibu muno na ni ngukwihoya tu murata wakwa ma angikorwo biu ni uraigua ni urenda guceto ndugatindio gietha kia kundu kungi riu guku nikuo na nginya riera ria guku ni riega muno riera ria guku ni riega kuria wiguaga andu mokiragio ni nyoni ni nduraigua nyoni cikira na no riu haha we ino ni estate riu igutuika ya itonga we muno he estate ina haha handu hetagwo Kahawa Sukari etagwo extension kana etagwo atia Sukari B kundu kuu ri tondu ni nguraga ni ndaikaraga na handu hetagwo Kibituri gwiciria kundu kuu cia ciumaga kindu 1.5 kwambirie gutinangio tirari goro Sukari B thaa ici ndio cirauma ate gwiciria ni cikiritie milioni 10 Sukari B no nyende ringi uriririo tondu we ni njui ni ui tondu ni ndathiete hau kurio guo rire ndagweteirwo bei ona ndiendire kwaria ringi na kundu guku ndona ta guguthi uguo thaa ici turamenderia cia ici 2.5 riu nona andu aria bakugura thaa ici ringi ona mundu ndari na plan cia gwaka miaka iri gukari handu haha ndirona ta hakorwo he thwa milioni 5 exactly itiguo neguo uguo murata wakwa ndugetikire kuhitukwo ni project ino we karibu sana director ngwenda ukuheana another example taneka ate niguo tariu Saimo ngithie haria na no nyende mwiroreri acera Ruiro niguo wa Ruiro ri wambate torathi na Githunguri ni ndahona he estate ciena hau ciganona hena ta ithatu ta inya niguo estate icio Saimo nie ni ndirikanaga niguo mambiriria kwendia muthenya wa mbere he muthuri wokire wathi ndigua akinjira ni tuthie tuone hena cianjiritwo na haha ni ciendagia atia 750 urauga kuguku korakwo nyumba Saimo umuthi utari na 10 kuota ndungiona na gutuma mundu athie na hau indurauga wahituka kiria borithi ya kiria wikuruke uguo kiria karoi kau good uthie na hau wambata na hau magangiri 700 ona amwe ni 600 500 kwena imwe cimite 500 gwĩcia 600 kaidariku na tite ni acio asa Saimo ona thiete muno ni like 10 years riu matungia kugura guku tukeraga ciana citu niguo Saimo riu kundu guku wona thaa ici uguo kuhana wona miako iri yambia kuigirirwo kuria wona nyumba iria irambia kwendio guku niguo
Saimo eterera andå aitå ndamuthaitha ukai kundu guku gutanagia goro kujeni kabla kundu guku gutanagia goro kundu guku wanjira mugundo uyu ndi uraikarite utakwendio na riu nona uria andu maumbanira uguo riu baniro Saimo mugundo uyu nduninite miaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kuria ambia kwendia uikurukite o na no wona niguo riu ri ni ona ndikwaria ciugo ingi tondu turi ona video ingi tuguthi na mbere gwika director yes thank you muno na ndiwe ngimera ate ciugo cia mwisho no kumera marathimo niguo na moke tuigithie niguo tugie na wako tondu riu guku niguo mundu ndagetikira gutigwo na thutha Saimo niguo God bless you so much na Ngai amuhe mbeca nitumwendete muno thank you